Marito makwa njitagwo Lucy Wanjiru. Bitu ni guku na tuigwo ku thibitari ini ya Njenduru. Ndi na mulwaru ku Njenduru. Na ni kuri na thina munene Njenduru tondu gutire indo ironeka thibitari ini no yitu. Indo nyingi cia iria irabatarania ni kugura turagira. Ona kindu ta plaster ona kana nyamu ta ici cia kuoha kia gwikira moko glasi. Indo icio ciothe guku gwitu tutire nacio. Sio the mudu aratumo akagureja. No twenda turorerwo thibitari tondu bururi kwa ihinda riri uri na morito maingi na mamitheba mingi. Riu hindi iria mundu agia na murwaru ni arakorwo ari na uhoro wa kuhinyiririka kunene muno tondu maundu maa mangi no magwetereire murwaru nake agikinya kuu gutiri gloves gutiri kindu ngiheo koguo kindu giothe ni kugura na biru iratarwo kawaida. Tumau thiini ararehetwo ira twamurehete ira twamurehete ira na twamurehe atuika ina rimunia na riu atuika ni tutwetherwo thaa ici gitanda kuria Mount Kenya tondu ndarahota kuhuhia wega. Tugurie gloves imwe ciringi na ite guku nja gutirĩ ndawa twĩ tondu aikarĩte o hau tũu twagwete atwetairio ũrĩa marĩtwĩra tondu aikarĩte o hau nja o harĩa thĩinĩ to makoniĩ njĩtagwo Solomon Kagwe wa mwangi mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ taũni to makoniĩ njĩtagwo Solomon Kagwe wa mwangi na mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ taũni ikinya rĩa mbere njimbucagĩra rĩrĩ ĩno yaha thibitarĩ-inĩ na koguo mathĩna marĩa arwaringĩ tũra marahĩtũkĩra ĩ nĩ gũtuĩka thibitarĩ nĩ ũrakora ĩna ndagĩtarĩ no thibitarĩ no ndĩrĩ ndawa thibitarĩ no gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ngĩo gĩa thibitarĩ unless indo ciothe no ũthire kũgũra nja ũthondekwo okorwo kinya nĩ gũthimĩrwo indo laboratory no ũthire na nja nĩguo ũthimĩrwo ũrĩcoke ripoti koguo ũndũ ũgakora thĩinĩ wa mathĩna marĩa mũrwaru arahĩtũkĩra ĩ marĩ igũrũ mũno ũngĩringithania na huduma ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo nĩ thibitarĩ ya level 5 tondũ thibitarĩ ya level 5 rĩrĩa ĩtarĩ ndawa na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ũgakora arwaru arĩa ona arĩa maroka rĩu nĩ hakinya handũ mũndũ akona atihotaga gũka thibitarĩ. Njĩtagwo Karara-inĩ wa Ngarĩ kuma gũkũ Nyĩrĩ kaũntĩ. Rĩu gũkũ PGH kwĩna thĩna ũmwe wa kũrĩa maternity. Mũndũ athiĩ ndarona gloves ndarahundumĩrwo wega. Ta rĩu niĩ njũkire naruo ndero ngũre gloves ici na ndinacihũthĩra. Mũnjĩre ngũcitwara kũna nĩ ciringi 500. Mũndũ oka naruo ararorwo o hanini agacoka akerwo ainũke naruo rwake. Ĩ ũngĩthiĩ kũgĩra mwana nyũmba ũgũteithĩrĩrio nũ kũu nyũmba. Koguo rĩu kuma maternity nĩ tũrenda tũrorwo wega. Na ndawa iria nginya mũndũ arandĩkirwo gũkũ gũtirĩ. Rĩu na nderwo rĩu thiĩ nganyue ngagũre ndawa na gũkũ nja. Na ndirĩ na mbeca cia kũgũra ndawa icio ngwĩka atĩa? Tuge nĩ wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge. Na kaunti itũ nĩ Nyĩrĩ, Kenya. Na wa mbere tũraria o rĩngĩ ũhoro wa mathibitarĩ. Tũkaria ũhoro wa mathibitarĩ marĩa Wanjiku athiaga. Tũkaria mathibitarĩ marĩa mwananchi wa kawaida atangĩhota gũthiĩ private. Na mwananchi ũcio wa kawaida nĩwe 90% tondũ the 20% no mahotaga kwĩrĩhĩra private but the 80% matingĩhota gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo private. Tũkĩaria ũhoro ũguo Nyĩrĩ kwĩna makĩria 1.2 million people koguo nĩ kuga andũ mirioni ĩmwe rĩ ũmũthĩ mararĩa mathĩna marĩ hamwe othe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mathibitarĩ na mathibitarĩ makĩria marĩa marĩ under the county government ya Nyĩrĩ county ĩrĩa tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Kahiga na thirikari ya national government nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte mbeca nyingĩ mũno billions and billions of money cia kũgũra ndawa cia kũgũra graphs cia kũrora ũhoro wa ma x-rays cia kũrora ũhoro wa ma laboratories cia kũrora ũhoro wa ũtheru cia kũrora kinya welfare ya madagĩtarĩ na the patients no kĩmako kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩronekire mũthenya ũngĩ Kahiga okĩte na rori ta ithano ciũrĩtio boxes cia ndawa na akarũgama mbere ya andũ a Nyĩrĩ
ici ne dawa cioka ne cia milioni 30 ni tukurehe ingi cia milioni 40 na akoiga dawa icio ni cigutu thine wa na riu kahindaga kundu kutagwo mathibitari dispensary centers thibitari iria nene PGH chiothe gutire chire na dawa ona kimako kiria kinene ni kuona atumia aria marathiyo ciana thiini wa maternity kumwo kumanye kuma kuria guothe gutire kinya graphs gutire kinya dots kana dextrose sia kuheo atumia acio riria marikia kuheo ciana kimako kiria kinene kuonania ati ona thieta kuri ona mathina ugu riria mundu wetagwo kahigara ukakoiga ati andu anyiri ni warwaru muno ati marwarite makarwara nda kinya hakiri kugu nikio dawa cirendekana na cirathira nikimakanio kinene muno gya kuria atiriri becheria ciothe irutagwo ni thirikari nene ri mi billion na billion ri cigiete ku kahiga twarite mbeca ku cia kugura dawa urathie thibitari ugakoraga kinya arwaru matire na irio cia kuria andu ao makamatwara magatwaraga irio cia kuria thibitari ni hygiene iri kuyo turarumirira iuri ori thibitari ukomire ri na ndari na mundu ngimurehera irio ri ona ndaragikua ni undu wa ngaragu handu ha gukua ni undu wa ndawa kwaga ni ndiroririe president wa Republic of Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni woheanaga mbeca ici cia national ni kuri na senate iria rumagirira na tukamaka muno tuona kinya mundu wetagwo engineer Ephraim Maina uria niwe senator wa Nyeri handu ha guka ground arore ne ke governor na MCA mareka tondu matiaragia tondu ne marire mbeca muno cia Nyeri matiaragia makiria kinya mbeca cia dawa marite kinya makaria mbeca cia dawa cia mwana ncio cio wa kawaida muthini ucio tange uta kuigurira dawa handu ha Maina nake oke arore aikaraga na Nairobi ni ne nguria na ne njuritie na ngoria na gitio na ngathaitha ne nguthaitha andu aya na thaitha mundu etagwo Maina Ephraim okire ako ndirenda gutura akomete ri okire oke arore Nyeri ni kigithirire tondu niwe muthure kahinda gaka ahana senator mundu wetagwo mutahi wa kahiga ri ni tubugeretie kumwira tukageria kumwira tukageria kumwira wira wake we no mbeca ciume kuma county citwarwo kuria kungi marahota kuoya mbeca icio magiakaga manyumba ma ngorofa Nairobi magiakaga maria mangikitengera andu acio maraka manyumba macio mothe ri maraka riria mbe gutari dawa thini wa thibitari maraka na mbeca icio ciumite ku ciri cia andu anyiri kai mataritha kari andu amuthembo riku aria marathie gwaka nyumba ya ngorofa riria mundu uri kundu gwitagwo mukuruini maternity atari kinya graphs gutari kinya irio cia kuri oni arwaru ukagia kinya mathina ma mai mai makagia goro mbeca ici ciothe cironganio kuma mai ni ri cigiaga ku ukagia na basari basari andu makaheagwo ngiri ithatu ngiri igiri mundu mwana akiuma gukwathia Eldoret Egerton agithie kuri akungi Moyo University makaheagwo ngiri igiri na andu amwe no gwaka maraka nyumba cia ngorofa nikio ndiroririe andu a CID ACC maigerere ma investigate kuria mbeca cia kundu gwitagwo Nyeri cia dawa cia maundu maria mangi magirie gwikwo kuria cirathie Nyeri ni mathinikire muno muno nike ukirora kinya mundu urathie laboratory ukire wagire kwerera mundu ucio athie private niki akinyo hari a reception uroya mbeca cia theni niki na gutire service hoi ukaga akinyo kona gutire kinya cia andu aria marakoma nie ndiroria atiriri Nyeri na andu a Nyeri
aria mahinya na maruire wiyathi aithe na maithe mao maruire wiyathi wa Kenya mokire mari hamwe othe marege maundu maya marekwo makwaga ndawa thini wa mathibitari marege maundu maya marekwo kuongererwo mai marege ohoro wa maundu maya marekwo becha cia basare ikagaga northeastern ri murutwo mwe kana student yomwe arahayo makiria ngiri thate riri anyiriri ciana cirahayo ngiri igiri kiu ni githomo kiriku niki warihira mwana ucio ciringi ngiri igiri niki warihira mwana ciringi ngiri igiri ni fea kana niki koguo turoiga atiriri andu anyiri aria amenye njui mari urume wa muturire nimomagiriria na magakiririria no kahinda gaka ni makinyete muico magatindiku kinya kona makona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka na andũ anyĩrĩ nĩ moigĩte mũndũ wĩtagwo Kahiga okĩre athiĩ kwao Karudas harĩa oimĩte aikare kũu nake Maina okĩre athiĩ kwao kaba makoragwo matarĩ na andũ maratongoria andũ mataraigua kwĩna gavana andũ mataraigua kwĩna senator handũ ha kũgĩa na kũigua kwĩna gavana na gũtirĩ wĩra arutaga kwĩna senator na gũtirĩ wĩra arutaga maũndũ maya nĩ maritũ mũno ũgathiĩ thibitarĩ ya thirikari ukerwo wina biro ya ngiri magana matatu andu agicagi kianyu magatigwo magika harambe tondu murwaru ni athire aga ndawa aga irio akua no akua ri arerwo ri na biro ya ngiri magana matatu andu makerwo matingo ya mwiri tondu kuri na biro ya ngiri magana matatu na ndugeriganerwo ati ni thibitari kana ni mocari ya thirikari irerwo murwaru irerwo relatives matikoe mwĩrĩ wa mũndũ wao tondũ kwĩna biru ya ngiri magana matatũ na ngiri icio magana matatũ rĩ ciokĩra kũ na gũtirĩ ndawa gũtirĩ irio gũtirĩ services ciraheanwo andũ agĩcagi magathiĩ gwĩkaga harambĩ ya kũrĩha nĩgetha manengerwo mwĩrĩ niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ kaĩ gũkinyĩte atĩa nĩkĩĩ kĩhanĩkĩte nĩ andũ matarĩ na ngoro ya andũ ĩ nĩ ũigĩrĩrĩku wagĩte ĩ nĩ andũ arĩa maroraga matararuta wĩra wao ĩ tondũ maũndũ macio mothe waigua kuma Kahiga MCA na Maina Kirinyaga gũtirĩ mũndũ ũraria ona ũmwe makoretwo makiriĩte othe tondũ kũrĩ kĩndũ kĩragiria marie kĩrĩ kanua kĩao na nĩ mbeca cia andũ na nĩ tũkũũria kahinda nĩ gakinyĩte matahĩke mbeca icio cia andũ mahote kwaria ndawa cionekane.